Makiri ma bamĩrĩ nĩitigĩtwo na maithori na ngoro cinamĩte thutha wa ciana ciao kũũra na kwaga kuonekana, ũndũ ũrĩa wongererekete na njĩra nene gatagatĩ-inĩ ka mweri wa mbere mwaka wa 2025 nginyagia mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, ũũ nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ maabitha a borithi. Thĩinĩ wa ngiri ici, ciana ici 10,500, 1,600 nĩcio ciana iria ciorĩte gatagatĩ ka mĩeri ĩyo ndanjia kuga, ĩyo ya January 2025 nginya March 2026. Na rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ciana ta 23 nĩ ciũraga o mũthenya bũrũri mũgima. Rĩrĩ mũigana wa ciana iria irora ũthiĩte na mbere na kuongerereka, tũgĩethana na abithaa wa ciana, mũrutani wa ciana, tũkĩgeria kwenjera makĩria mamwe ma maũndũ marĩa marerĩkana gũkorwo macenjetie, imwe cia itũmi iria iracũngĩrĩria ciana kũũra, o hamwe na makinya marĩa matacũkĩtio nĩguo kũgitĩra ciana. Susan Wambui, ũrĩa nĩ abithaa wa ihoto cia ciana, aratũtarĩria na njĩra ndikĩru imwe cia itũmi iria cicũngĩrĩirie ciana kũũra na maũndũ marĩa maraciga ũgwati-inĩ mũnene wa kũũra. Itũmi nĩ nyingĩ citũmaga ciana ciũre. Ta rĩu hena family disputes, ũgakora aciari nĩ mararũa mbara cia kĩmũciĩ. Na tondũ mwana nĩ arenda gũcaria thayũ, nĩ arenda gũthiĩ handũ hena thayũ, agakora nĩ eka atĩa? Nĩ ora o agĩcaragia thayũ. Ningĩ hena custody disputes. Thikũ ici aciari reke ngwĩre, no nginya tũkorwo twĩna wĩigĩrĩrĩki, onokorwo nĩ mũhĩtanĩtie, reke mwana, reke ciana cianyu cikorwo ci priority. Tiga kwĩiga mbere, onokorwo wĩna bitterness ya mũthuriguo kana wĩna bitterness ya mũtumia waku, iga ciana mbere nĩguo ciana citige kũũmia. Wa kũmakania nĩ atĩ, riboti cironania makĩria ma ciana 23 nĩcio ciũraga o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ, aciari na areri makĩũrio maikare me maitho. Aciari nĩ wega, okorwo mwana waku ena thimũ, nĩ wega ũkorwo atĩ nĩ ũrahota gũbuatĩrĩra kĩrĩa mwana arerorera thimũ-inĩ yake, araria nao, nũ wĩ thimũ-inĩ yake, nĩ programs irĩkũ kana nĩ ibindi irĩkũ kana nĩ games irĩkũ mwana waku arathaka thimũ-inĩ yake. Ĩyo nĩ part of monitoring. No nginya aciari onao makorwo mekĩ, mena ũigĩrĩrĩki wa kũmenya mwana nĩkĩ areka na areka menao. Thimũ-inĩ, ena thimũ, nĩkĩ arerora, maũndũ ta macio. Aciari arĩa twaranĩirie nao maratũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mareka nĩguo gũthara ciana ciao ũgwati-inĩ wa kũũra kana kũiywo. Niĩ hakwa mwana wakwa agĩthiĩ cukuru ngahakica nĩ twathiĩ nake na ngatiga nĩ akinya cukuru nĩ aingĩra. Akiuma cukuru tũkĩrĩkanĩra na mwarimũ akahũrĩra thimũ njũke ngĩre mwana wakwa. Nĩ kũmwaragĩria kaingĩ kaingĩ na okĩra agĩthiĩ thukuru ngamwĩra ndakae kũgeithio nĩ mũndũ atoĩ, ndagakuo nĩ mũndũ atoĩ, na kũngĩkinya one mũndũ atoĩ nĩ aramũkinyĩra no auge mbu na ore. Oho, nĩ maheanĩte mawoni megiĩ maũndũ marĩa maraiga ciana ũgwati-inĩ, gũkũ makĩorota aciari amwe nĩ kũgonderera ũreri-inĩ. Ciana nyingĩ irora nĩ ũndũ wa aciari, kaba twarie ma, kwa aciari kwaga ũigĩrĩrĩki. You don't care, mũciari ndarakĩa kana mwana wake nĩ athire cukuru kana ndanathiĩ. Ona waheana mwana cukuru nĩ athiĩ cukuru rĩ, ndũrenda kũmenya kana mwana waku nĩ akinyire cukuru. Mwarimũ nĩwe ũrakũhũrĩra thimũ gũkũria mwana ka ataroka. Na kuona kũrĩ ciana ciũraga mĩciĩ ciĩyendeire, gĩtũmi kĩnene arĩ kwaga thayũ mĩciĩ-inĩ, Susan Gĩtaũ, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa meciria na mĩikarĩre ya ciana, nĩ atũtarĩirie imwe cia ndariri iria ciana itarĩ na thayũ cionanagia. Mwana ũramenya mũciĩ ti kwega aikaraga ena hahũ, aikaraga ena kĩmako, aikaraga ena guoya, na mwana ũcio nĩ akoragwo na marakara maingĩ, tondũ ona agĩkora ũmenye orire nĩ marakara. Guoka nĩ ũgitĩri wa ciana, Susan aratwĩra gũtirĩ mwana waku na wene, ĩndĩ harabatarania ka mũingĩ kuoya ndĩrĩ na gũthomithia ciana njĩra cia kwĩgita ũgwati makĩria mahinda-inĩ marĩa cukuru cihingĩtwo. Niĩ ndĩrenda kwĩra mwĩroreri, mwana wothe wĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona kũu nja, twambie gũkũ gwitũ, nĩ waku na nĩ wakwa, tondũ mwana ũcio ndarĩ kĩndũ oĩ, etereire ithuĩ tũmũtongorie. Ona thirikari na maabitha a ihoto cia ciana makĩgeragia ũrĩa mangĩhota, kĩhumo kĩa ũgitĩri wa ciana nĩ mĩciĩ-inĩ kuma kũrĩ areri na aciari acio. O rĩrĩ namba ya ciana kũũra ĩthiĩte na mbere na kuongerereka, aciari nĩ morĩtio magĩe na ũigĩrĩrĩki mũkinyanĩru na maikare moĩ kũrĩa ciana ciao irĩ mahinda o mothe. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ taũni-inĩ ya Thĩka, ngetwo Wanjikũ wa Irũngũ.